speaking today, we want to take this moment to recognize and appreciate them. Their dedication, hard work, and unwavering faith have made difference in ways that cannot be measured. Let us give thanks to God for their continued service and keep them in our prayers as they continue to support the mission and vision of this church. May we all be inspired by the example of faith in action and the same compassion. Thank you, and may God bless you all. Wow. Yeni Rusi makofi mazuri. Thank you so much Rusi. Gwada gwita Mr. Mushiri nebe munini wa chairman kwa ugwa na yeye akuje pia aseme neno moja. Mwathani agocwo kanitha geithia yo uria rathime ithu ni gikeno twina kio ni inyuothe gukinya guku ithu ni ithu twitagwo pillars na ni ithu twanjiriirie kanitha uyu twi haria gratha tugiuka tukiona turihota kumiki undu tukianjiriria kindu gitagwo pillars na tukiuga mundu arutage ciringi igana. Thank you muno ni sitaitu uria twira na ithu ni ithu turugamire kanitha uyu Bwana Bishop na ageni aitu mwi karibu muno muci uyu muigo muri haria muri ndingiongerera ciugo tondu tutiri no ndu tungiuga tondu riri kuma haria tumite ni Ngai ututeithite tugakinya haha na nikio tumwitite tukihingura ikumbi ria Ngai tuone Ngai guoko gwake ukiruta wira. Mwathani witu amurathime muno na Bishop wakwa ngwire u kiria gitumaga ndeke yumbuke Ngai witu nake aguteithie nawe uhane wumbuke unyitirwo ni guoko kwa Ngai uthi haria Ngai angikuhotithia. Mwathani witu amugoce muno na Ngai witu amurathime. Thank you. Amen. Pigiani hawa watu makofi mazuri. Bishop andu aya wiro ya marutaga matire maundu maingi ithuĩ tucokanagĩrĩra tukona mugeni umwe kana ageni eri thiini wa wiki na tondu tutie turagia na partners na tutie turagia na donors maybe anene mangitu support andu aria monire the need of this church to grow and to improve the work of God and make it a better place. Andu aya marutaga ciringi igana rimwe o wiki o mundu na riria twina mugeni akauta kiria Ngai amuteithia and courtesy of these people nitwatete gwika maundu ma mbeca muno twataraga mbeca tuthete kuma tukite ha and we have spent more than 1.5 and beyond nitondu wa andu aya hurirai andu aya ruhiru wega. Today tugire tondu ithuĩ turenda kwambararania twauga aria mekwario na leaders acio maria ni andu aria methi wa atongoria yao na koguo ngwenda kuga ati this team is a good team na ni andu matari mandituhira na wira wao makwa mari kunyita guoko riria ndaigua ta ndiranoga andu aya nio manyumbagiriria. So Mungu awabariki sana and in front of our bishop and congregation of these people nino njuge Ngai amurathime na toguo mutumite wira wa Ngai uthakare Ngai amuthakaririe maisha na kiria mutari mwage uguo nyumba ya Ngai igite ona nyi muthie mukagi in Jesus mighty name. Simwapigie makofi mazuri wanapoketi katika jina la Yesu Kristo. Together with us nidona our brother Mr. Garoya Junior in the house muhore irohero wega. Thank you so much Garoya Junior ni wakuria gwitu thubukia ni ngura nyumete giborojo wewe na hau hake no kuno muci na kengi na ndimwiraga ndi wako ikamba-ini riu turicemania twi hamwe nigetha ndimwire twi hamwe kuria so tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hayo. Nicho ya mama Penina ndagiaria muno no mutumia ni we tuteithĩtie gukorwo haha na tondu wa gitio giake ukatuma ona akokuo ukigo kimwe tu ukatutwaririe na tugucokeria Ngai ngatho. Simumpigie tena makofi mazuri na ako na mtoto wake ako na kijana wake ako wapi the son of our mom Penina ako wapi kuja wa company ya mama mundu ni anyitagirira mam kuja at least usimamie mam anapo pia tusalimia kwa jina la Yesu. Karibu sana. Mwathani agocwo Bwana asifiwe. Radio yore ikiuga niko igwa gukena because the day we met with Bishop Ali pastor and now he is a bishop. Glory to God. Nimeona mkono wa Bwana. Mimi nimeokoka. Mimi nashiriki na kanisa ya PCA Naivasha town. Hapa ni nyumbani lakini mimi naishi Naivasha. Nimeona mkono wa Bwana. Hawa watu hata wakifanya kitu, hata hii iko hapa, iko mbele ya Ngai. Aliniuliza Pastor Julius, Penina,
nataka kutengeneza iko mbele ya Ngai. Na sasa mimi naona nitengeneze na mawe. Iko shida. Nikamwambia hakuna shida. Kwa ajili hii si nyumba ya mtu. Ni nyumba ya Mungu. Pastor Julius, wewe ni wa maajabu. Kwa ajili wakati ule ulikuja si wakati mrefu na umepata washiriki. Mimi naangaliaga YouTube. Hata jana sijui nimelala saa ngapi nikiangalia crusade. Nikaona hiyo crusade vile mlikuwa na nikashukuru Mungu. Kwa ajili sasa pahali pako na Mungu kuko na nuru. Ile kitu nataka kumwambia nimshikirie Bishop. Vita ni kali. Namwambia vita ni kali. Mimi namwambia muombe Bishop na bibi Bishop. Kwa ajili vita ni kali. Lakini yote Bishop usisikie. Hebu ingilia hapa na itokee. Kwa ajili watu ndio wanaongea. Na hawa ndio walisulubi Mwokozi. Bona hata hawa ukiwaona wanaweza kukusulubi. Kwa hapa. Kiona mwena haha. Ndakwira tere Pastor Bishop. Reke wiguagire guko makaimira haha. Ndakena muno because nimekutana hata chairman Mr. Charles. Hatujaonana kwa muda na napitanga hapo kwa petrol station yako na angalia na kukosa kwa hiyo shamba yako. Sikuoni. So Mungu ambariki sana Bishop wote. Nimekutana na Pastor Julius, hatujaonana lakini leo tumeonana na yeye. Watu wa Githongori, muwe na imani na muwe na Mungu na hapa mtakaa. Sasa kwetu ni hapa na uko mbele. So mimi naitwa Penina Wairimo Kanio. Kanio is my father. This is my son, my last born. Ebu amsalimie. Praise God. My name is Ben Karaoke. And I'm happy to be here. Yeah, thank you. Ana maneno mingi. So ni kijana ni Gen Z. So si unaona mimi nimekuja na Gen Z yangu. Mungu ambariki. Pastor Bishop mbarikiwe. Nimeshukuru sana hata kuwa na nyinyi. Mbarikiwe sana. Amen. Pigiani hawa mama makofi mazuri. Sio watu wengi wanakuanga landlady wako na moyo kama wake. Si ni kweli? Kukuwa na landlady ambaye anakusupport, landlady ambaye huwa anakuombea na pia landlady ambaye huwa anakupenda. Mutumio hari hindi ndamuhurire thimu ria ndamuragia uhoro wa gwaka the lost. Ngimwatwenda gwaka na mahiga. Handu hanjire kana caje. Pastor Julius ni ngwendete muno. Niwe mwana wakwa. Praise the name of the Lord. Muhurire irenge ruhiru wega. Thank you so much and we appreciate your effort. Our Bishop, I know that you have so many friends and a very big following from diaspora. Na tondu no turemo kumahe othe njitikirio tuhe mundu umwe arugamirire andu othe aria mari thini wa diaspora aria supportaga our Bishop and also some of them who support us. So I would like to invite Sarah. Sarah tekira tuoke uge ona akono kio kimwe all the way from America so that she may come here and say a word. Arugamire andu aria maturumaga kuma diaspora na aria marugamagirira our Bishop. Simumpigie makofi mazuri as she comes in Jesus name. You can come together with your team. Ni wega goka na andu acio ko kana your son nigetha at least wakinya haha wona andu aria marakwirorera warora your son ukahota kuga kaundu theni wa rate. Simumpigie tena makofi mazuri.
You know, it's one thing to be a follower and another thing to be part of the progress. So karibu sana wa mom. We appreciate you for coming here. Na go create your time all the way. Okay, together grace our event. May God bless you. Tusalimie. Praise the Lord. I'm not sure what I'm going to say today. Bwana asifiwe. You know, Kenya is good on trading people when we come here, but it's okay. Bwana asifiwe sana. Nijiguita wega muno. Mwathani arogosha. Amen. Mwathani arogosha. Ngai akumio muno. Nigenete muno nigukorwo ndi kundu guku. Ndiuregiuga. I'm not sure uria ingihota kuga. Ni tondu I'm overwhelmed. Mwathani arogosha. Ni ndimuyuririre muno ni wega wa Ngai. Mwathani arogosha. So ndungata ya Ngai Bishop Ben, our beautiful First Lady Joy, and all the leaders of JCM, Mwathani arogosha. I am very happy to be here. Na nijiguita wega ona gukorwo hindi ria ndirakinyire bururi uyu ndirokaga kuona mami witu, mami ndirendete muno. Mwathani arogosha. No nake Ngai arari na mibango ĩngĩ hindi ria ndiratwikire wa gukinya my mom transitioned to glory, na turahota kumuhurukia, na ndiracokeria Bishop gatho muno na kanitha wa JCM ni guka gutumiriria. Mwathani arogosha. So ndingihota kwaria muno tondu ndiratwika very emotional. Yeah, no nigugithie njagirite uguo. Mwathani arogosha. So nitukire kundu guku na gitumi kiria gitumire tuke nigetha tuhote kuheana mutu tunyitirire ndungata ya Ngai na tunyitirire wa Pastor Julius nigetha turute wira wa Ngai itora riri ria Githunguri. Mwathani agosha. So ni hakwa ningenete ni gukorwo ngioka gutungatira Ngai kundu guku ni tondu ni njui it is the plan of God for me to be here. Mwathani arogosha. Ndiri haha na mahitia no ndi haha ni tondu wa gitumi kia Ngai. So nigenete muno ni kumuona all our mothers. Ngai amurathime na amutoria muno. I'm very happy to see all of you. So nigukite na my son tumete California, nigo muhe at least so that he can say hello to the Kenyan people na nyumba ya Ngai. Mwathani arogosha. So welcome, sir. Praise God. Hello everyone. Thank you for having us. It's good to be here. Amen. Wow, wapigieni makofi mazuri. Thank you so much, Sarah. Thank you so much. God bless you as you go and have your seats in Jesus name. Mohore iregiruhiru wega. Nijui ashushu aitu kidogo ta ashushu meno ko ni morirwo. No mumenya ndocio hau muigwire mauga Jesus ni Jesu. Mau magitigana ina. Waiga kumea no gwetirwo mau magitigana namo. Ona mukawa wathie ndugaga nyani ugaga ngima riu nyani no kiria kiriuka. So Mungu awabariki sana. Thank you so much. Nituthiete wega. And also we have a business community of Githunguri ambao pia wametusupport na wametupatia unga. And because maybe they cannot be able all of us to come here, na tarĩngĩ matuĩke a kwaria, ngwendaga kũria ndiũĩ kana Madam Ann, Equity Manager Githunguri, kama amefika. Sijui kama amefika Ann, all Equity Bank representative from Githunguri. Kuja my brother, welcome here. Equity Bank, my bishop, they supported us this week. Na koguo ndirerete Madam Ann, who is the manager of Equity Bank Githunguri, aweze kukuja na aweze kutusalimia. Na pia anapokuja Solomon from Tazarin, kuja tu kwa dakika moja, kwa sababu yako peke yake utasema tu neno moja, pia together with our brother, na mtaweza kubarikiwa. So karibu sana. Microphone hiyo yege. Good. Thank you. Bwana asifiwe. Murega. Kanitha Mwathani agocwo. Kenjuge he marĩtwa njĩtagwo Humphrey kuma bengi ya Equity. Madam Ann ndangĩahota gũkinya mũthĩ, hena handũ egũthiaga kamũcemanio, no nĩ agĩtũtũmire twĩna my colleague. Na let us say Bwana Bishop, we are very happy, we are grateful, and I want us to take a moment and reflect. What if we had JCM in all of Githunguri wards? Then
mahingũre ikũmbĩ rĩa Ngai. Tũngĩkorwo tũhana atĩa ta andũ a Gĩthũngũri? Yes? Tũtingĩkararĩra nĩguo? Yes. Na then ithuĩ ta bengi ya Equity mũgatwĩtaga tũgakorwo twĩ partners. Amen. Simuwapigia makofi mazuri. Amen. So ndiri na maingĩ no Bishop, asanteni sana kwa kutualika na ni Twitter bengi ya Equity nitukenete, na next time mwina project mutikaliganirwo na Equity. Asanteni sana. Amen. Simuwapigia makofi. Thank you so much. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Our bishop, our reverend and all servants of God. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana pastor. Nĩ tuokire haha Sunday tukiaria na pastor na nĩ atuhe chance. Thank you muno pastor. Now on behalf of Tazarene College tutiokete muno nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ. Tukite tondu twina sponsorship. School fees ĩrĩa ũbatie kũrĩha in courses like hairdressing and beauty, German language, barista and mixology. Pastor Jeria tunyihanyihia marĩtwa mau. Maũndũ ma kahũa, maũndũ ma mocktails, maũndũ mau mothe. In all those courses, instead of kulipa school fees ya kawaida, sasa unasaidiwa kulipa 3/4. Ũkarĩhaga quarter. Taru for example mweri ũmwe handũ ha kũrĩha 39 ũkarĩha 3,500 nawe ũgathoma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na cukuru itũ ndĩrĩ kũraihu ĩgũkũ Gĩthũngũri town o haha Total petrol station thutha. Nĩkĩo tũkĩte ũmũthĩ na thank you mũno pastor nĩ ũndũ wa kanya kau. Kĩo tũgũkorwo twĩ harĩa nja just in case you want to inquire, just in case you are interested, tutakuwa pale ukuje uweze kuongea na sisi. Asante sana pastor. Peana namba ya simu wewe uitekerio hayana namba ya thimũ. 0707 aya namba cia thimũ no ngĩage kũmenya ciothe cia ofici nĩkĩo ngwenda acauta rĩo harĩa acauta na niĩ nganĩrĩra. Haya 0707 883 773. Haya 0707 883 778. Wapigieni makofi mazuri. That is a good college. Pia wameweza kutusupport na njia kubwa. Na toguo moigua ni marathomithia maundu ma mixnology mix no yo irarikia na knowledge na haria mwisho biu riu guku mbere tigana inakuwa kidogo but ungienda guthoma kindu ta kiu gutukania kahua ugathii ugathoma kou mukamenya ona coco itu na no uthome ukarugage gwaku maundu macio ni mega Ngai aromurathima riu na gitio kinene gwĩcia ni wega tumenye part of the things that we have been doing here and also the pending things that we want to do. Kanitha ũyũ twĩna kĩoneki kĩnene mũno wa bishop and I can assure you angĩkorwo maũndũ maya mothe twĩkĩte kuma January gũkinyĩria mweri ũyũ, you can be able to predict the future and you can be able to speak of where we are going in days to come. Na kwa hiyo nakwenda kuita our brother Mr. Joseph Mwangi, wengi wanamjua kama Baba Vare, akuja tu atuambie baadhi ya mambo tumeweza kufanya na tuambie pia baadhi ya mambo ambayo tunapanga kufanya. Na kama vile tumesema ni kwamba we don't have specific partners or specific donors. Na kwa hiyo turathomerwo maundu maya agikonga ino aguteithio partner na ithuĩ na kindu kinini kile ungehotaga gutuheaga kana kindu kinini nginya mwena wa partner ithuĩ mwena wa ikombe. So I think we are the strongest branch. Niguo kana tiguo. So tukatoka pale kwa garage, then it was a one service event. Tugithie hara cukuru etagwo Gratha, tugithoma kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na ciumia 6 niguo twaheirwo kiwanja gĩkĩ. And we thank you Bishop tondu nĩ watũrĩhĩire kiwanja gĩkĩ and we really appreciate. Tuoka haha, the pain was still with us. Mbura kiura tutiathomire, tugicoka nje quarter, tugithoma na inyuĩ that day, but kuma hĩndĩ ĩyo we can say we have seen the hand of God. Na nĩ atũtwarĩte wega. Ngwenda kũgweta maũndũ manini marĩa tũkoretwo tũgĩka kana marĩa tũhotete gwĩka twĩta kanitha wa JCM. Tuoka haha, our bishop no atũtũmĩire Mr. Charles, Pastor Frank, Mr. Ibu na magĩũka na magĩtũteithia kũharĩria kiwanja gĩkĩ na magĩtiga matũteithĩrĩria gũtũhe washrooms iria. We are so grateful for that. After that no atũheire hemeno and that was the game changer. Hau niho twahotire gwĩbanga tukihota kwambĩrĩria 1 2 3.
na niho twacokanĩrĩirie tukiuga our first project during January niho twagũrire itĩ cia kanitha na mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria gũthiĩ wega. The second month of February tugi connect kanitha witũ na maĩ na thitima, koguo rĩu tũtiethaga generator na maĩ nĩ tũkoragwo na maĩ mega ma kũnyua. That was our target for February. We went to the month of March na nĩguo twambĩrĩirie gũthondeka kanitha ũyũ. Hĩndĩ ĩyo kwaurire tũkĩremwo nĩ gũthoma, tũkĩambĩrĩria kũhinga gũkũ mũrona na mahiga nĩgetha maĩ matigaye kũingĩra kanitha thĩiniĩ na tũthomage twĩ comfortable. That was the month of March. Mweri wena tukĩgĩa na project ya gwaka kĩgongona gĩkĩ gitũ. Ngai agĩtũteithia tũkĩnyitĩrĩrwo nĩ arata aitũ and your team from headquarter matirĩ matũrekia. We thank you so much. Then we went to the month of May and June. Bishop he hĩndĩ wagereire haha mũthenya ũmwe hĩndĩ ya campaign warĩ nayo ĩgiĩ drugs na ũkĩingĩra haha ũgĩkora twathomaga amwe mekare maigũrũ na arĩa angĩ me harĩa ngurumo. Ngai nĩ atũteithirie. It was a tough job. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mwathondekaga headquarter na twethire matinga mothe maugaga marathiĩ kwa bishop. Koguo nĩ moko ma acirika aitũ mageririe na magĩtiga nĩ mathondeka kĩwanja gĩkĩ. Mwĩhũrĩre irũĩ mwĩrĩ andũ a bata. Then from there we went to the month of July, August and September tukĩiguithania nĩ tũgwaka the road. So I'm a product of compassion through you, Bishop, and I feel obliged. Angĩkorwo ndĩ a product of compassion in one way or another, no nyende acirika aitũ mateithĩke. And I promise you, me and on behalf of all the leaders, we are going to do all we can to make the difference in Githunguri. From there, niho tũroiga nĩ ikũmbĩ rĩa Ngai tũrahingũra, and it has not been easy. I can tell you it has been a battle after another. Ona hanakinyire handũ tũreyũria atĩrĩrĩ, kagũthiaga atĩa tondũ rĩrĩa twatangathire nĩ tũraka ikũmbĩ rĩrĩa all our church walls they were hacked. Pastor Julius' wall was hacked, and we are still going strong, and we are going to get strong. So it is not about us, but it is about God. Kana nĩ atĩa andũ a Ngai? So tukinyete September twina project ici mbere itũ, Bishop, na project ĩrĩa tũrenda kwambĩrĩria nayo nĩ gwaka irathi cia Sunday school, na nĩ tũreciria o ũguo tũraragia nawe ira haha ũrĩa ũraugaga ũhoro wa front face nĩ tũgũthondeka. Tũreciria nĩ ũgũtũnyitĩrĩra o ũrĩa ũtarĩ waga gũtũnyitĩrĩra hĩndĩ ciothe. From there tũthiĩ washrooms citũ, kuma hau tũgĩe main entrance na ĩrĩa twagĩte gũkorwo tũmĩingĩrĩte nĩ ũndũ wa kĩũria kĩrĩa ũranjũriri, na tondũ ndona mũhecimiwe gũkũ nĩ gũgũtũcokeria kĩũria kĩu. So twacokanĩrĩria project icio ciothe tũrona nĩ igũtũcost. Tũtirenda kũgemia hameno, tũrenda gũthiĩ direct gũthiĩ gwaka kanitha-inĩ. We don't want to be temporary, and our mom nĩ atũ promise we are here to stay. We thank you so much, mom. Na nĩ tũgũkwĩra nĩ tũhoyaga na tũhoyagĩra hitho-inĩ mũthenya ũmwe ũgoka ũtwĩre nĩ watũrathima, and we will be so happy to live here. So project icio tũreka estimate citũ igũtũ cost over 4 million shillings, na nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũset kanitha tũke twakĩte kanitha ĩyo o kahora. So and with those few remarks ngwenda gũcokeria ngatho Bishop nĩ gũtũgenera na gwĩtĩkĩra kũ grace igongona rĩrĩ ritũ, na o ũguo njugire anga nĩ tũgĩkoragwo na ũritũ kidogo tondũ kĩrarĩ kiumia kĩmwe kana igĩrĩ cia gũkĩnyua cai, and nĩ tũroragia gũgũikara atĩa. No na ranjioka rĩ tutaku, it is about God, it is about God, and it will be forever about God. We thank you so much, Pastor Julius. Amen. Mpigieni makofi mazuri. Otoguo mwakeigua ni ati we have still the upcoming projects ambazo tunapanga kufanya after today. Ngai atũteithia nĩ twenda kwanjia gwakĩra our Sunday school, tondũ Sunday school itu mathomagira harĩa nja na tent ĩrĩa mathomagira ndĩkoragwo whole covered. So rĩrĩa kwĩna heho kana rĩrĩa kũraura ciana citũ cinainagwo ũguo ibida rĩmwe tũmere maingĩre kanitha nĩ tondũ wa heho. But Mungu akitusaidia tukipata support mzuri tutataka tuanze kuwajengea classes zao pale, na tutajenga za gorofa, the modern ones and very good and very class Sunday school rooms,
na twetikia ati nituguthie wega. Coka ndinge moko manyu ringi wega muhurire Mr. Mwangi Ruhiri wega ni tondu wa wira ucio aturutira. Sasa kwa heshima kubwa sana ninajua kwamba kuna waheshimiwa ambao walikuwa wameniambia wanakuja, na ninajua kwamba our area MCA amefika, Mr. Muhinja. So karibu sana. Gwishia no yareho hado. Ndona haho utari hado. Uko hapo. Karibu sana. Tunafurahia kuwa na wewe. Ngai arokurathima. Na no turakuririkania Karabati no twetereire. Kwa hiyo anatuambilia Karabati, na kwa hivyo tunajua na tushughulikia, and I know soon tutakuwa nazo. Ndio sasa bishop wetu hiyo siku nyingine ukikuja, ndugathiururuka uguo ugoka direct wigirite kanitha-ini, tondu maundu macio ni meguthie wega thiini wa ritwa ria Jesu. Sasa nataka kuingia kwa nataka kuanza ku appreciate watu kadhaa, nita appreciate watu wachache, alafu kisha tuweze kuendelea na introduction ya hayo mambo mengine